Mwathani agocwo. Amen. Atuikanagiria ndumaini agioka gwika atia guturehera utheri Reke tumbe tumucokerie ngatho ni tondu ogwa tukinyaniria rucini rwa muthi aba muthingu na mwihoke kwitho wa Mwathani to Jesu Kristo rucini rwega ni twatea ritwa riaku na tea ria bararia ni tondu ni inene Ngai thengio ni tondu muthenya ungi wa kiumia watukinyaniria Mwathani na nigetha tuke tukugoce na tukwambararie ni tondu nowe tu wagirwo ni kwambarario Ngai no wagirwo ni kugocwo no wagirwo ni gwetigirwo ona no wagirwo ni kwenyihirio Mwathani nikio ni twagutea rucini rwa muthi Ngai twakwirwo turekere mehia maitu Mwathani ututherie na thakame ya murugo Jesu Kristo Ngai na getha tukiruta igongona ria muthenya umuthi baba ligie na mutarariko mwega na nigetha ritikirike niwe Ngai ni twagoca ritwa riaku na twoiga Ngai utwikanagiria ndumaini Mwathani na nigetha uturehere utheri Ngai tuoka kumatha uthio waku Mwathani na nigetha tuone utheri waku Ngai ngoro citu stire muthamaki Ngai ngoro citu kuria irwarite cihonie Mwathani ona miri itu muthamaki Ngai na maria mothe tugwika Ngai wa kirikano thiini wa giikaro giki tohoya kwendekana gutiika niwe thiini wa ritwa ria Jesu tuhana twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Amen. Mavuku-ini maitu ma mahoya nguhuthira iku irieru hau karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na coke tutumwo na thayo wake turiaga ya utonga wa ithe witu turiaga hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutuikite umwe tucoke na thutha karatathi namba 5 hau kianda ni ngukira thie kuri awa ngamwire atiri awa ni hititie iguru na thi ngakuhitiria na ndiagiriire gwitagwo muruguo ringi coke karatathi namba 7 tukiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana twihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu ni guturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie tunyitanire twi hamwe Ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa ciaria itu wa tene indo ciothe ni cinaina ni undu wa hinya waku mutheru no murugo Jesu Kristo ni atwothagia gwethengera giti yaku kia unene Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumira njira ya ma ngoro citu ni ndituhere muno ni murigo wa mehia Mwathani tuiguire tha ni twehera na ndugatare mehia macio maitu tuyure gikeno gia kurekerwo mehia na ututherio twa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na kiriuka ni undu witu. Amen. Tuine rwimbo kwaya tutongorie na rwimbo 449 kwaya 449 Joka etoke Mwathani ojigwere tha ogecerera aria ange Joka etoke
maretũraga mainaga ũhoro wa ngumo gocai yaku Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njetemoke tondũ nĩangenetie nĩangenetie njetemoke tondũ nĩangenetie njetemoke tondũ nĩangenetie nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njetemoke tondũ nĩangenetie njetemoke tondũ nĩangenetie Tuthiĩ karatathi namba 25 gĩtũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩkĩte na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo wothe mũmbu wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyerwa hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ akĩhaica igũrũ na ruo ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkũ acithĩra memona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 481, page 481, nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Page 481. Ithe witũ mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ marĩa twĩhagia wendo waku na ũndũ wa ũremi witũ na kwaga kwenda andũ arĩa angĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ twĩna ngatho kuona atĩ wendo waku na tha ciaku kũrĩ ithuĩ iticenjagia. Tũteithie gũtũũria muoroto witũ harĩ Jesũ, nĩguo tũmwendage na tũmũtungatagĩre na mĩoyo itũ, o hamwe na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, nĩ ũndũ wa ũgoci wa gĩtĩo kĩrĩa kĩa rĩĩtwa rĩake. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa thayũ tũnyitanĩire. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩ ũtũgĩa na hinya.
tuma tutuike andu aku mathaga thayu ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ ũmbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoye nĩ tondũ wa wega wake Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire na ũtũtongoragie na njĩra muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Ngũhoya praise and worship. Dakenire majerire dakenire majerire dakenire majerire netoke nyobaine ya baba dakenire majerire dakenire majerire dakenire majerire baba majerire
kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũikaranĩtie na ithuĩ mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Thengiũ tondũ nĩ ũtũmenyereire kiuma kĩgima Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino na kũrĩ mogwati na mahinya mothe moru ma shaitani, na ũgacoka gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku,
tuke tukugoce na tukumie ritwa riaku Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo. Nĩ tũragũcokeria ngatho twaririkana atĩ Mwathani kũrĩa aingĩ mangĩendire gũkorwo haha rũcinĩ ũmũthĩ no matirĩ ho Mwathani. Amwe Mwathani nĩ moimĩte gũkũ mũhuro wa riũa, ona angĩ nĩ makomete mathibitarĩ, na angĩ nĩ manyitĩtwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte Mwathani. Ithuĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũra na gũtũhe mweke ũyũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani tuoe moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere. Ithe witũ wa matu-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, gitĩra ngoro citũ, meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ kũrĩ hinya na wara wothe wa caitani ũrĩa Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ woyaga meciria maitũ na ũkamaruta haha Mwathani ũkamacokia mĩciĩ-inĩ itũ, ũkamatwara mĩhang'o-inĩ ĩngĩ Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo. Tũhe ũhoro wa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũgũthikĩrĩrie na tũgũtungate na tũkwende Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo. Ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte ũkĩmenyagĩrĩra thirikari itũ Mwathani, no na mahinda maya Mwathani tũkaneana mũtongoria wa bũrũri moko-inĩ maku, President William Ruto Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua Mwathani makĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ Mwathani ta ũrĩa ũkũmateithia. Ngai ithe witũ twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo, mĩbango yothe na mathugunda mothe marĩ thugundaga thĩinĩ wa meciria mao matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku, na marĩa othe mahetwo ũtongoria nĩo Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona ũreke Mwathani magocithagie rĩtwa rĩaku. Twahumbĩra administration yothe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, macibu mothe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na ma-DC ona ma-PC mothe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona thigari ciothe iria ikoragwo barabara ona kũu matũũra-inĩ Mwathani na maũndũ-inĩ mothe ma thirikari. Wega waku Mwathani ũthamakage Mwathani makĩ-administrate ithe witũ wa matu-inĩ. Wega waku Ngai ithe witũ coka kũmathamakĩra Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo, na marutage mawĩra macio makĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũkumia nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũhete mbura ithe witũ wa matu-inĩ. Irio iria handĩtwo mĩgũnda ciothe nĩ twacihumbĩra na thakame ya Jesu Kristo, igĩkũra Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ituĩke cia kũgocithia rĩtwa rĩaku. Ngai ithe witũ nĩ twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku nĩ ũhoro wa wagi wa wĩra. Ĩtĩkĩra kũheana Mwathani ithe witũ mawĩra Mwathani ithe witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha andũ aku meyonagĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũheana industries Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũheana mĩbango Mwathani ya biacara Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo. Heana mbeca cia kwanjia mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona makĩria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani ithe witũ rĩrĩ twĩtainwo narĩo rĩa Mwĩmuto. Nĩ twahoya wega waku ikũrũke igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ mũthamaki mwega, na ũcoke kũhotanĩra andũ aku anake arĩa matarĩ na mawĩra Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ ũmũthĩ. Nĩ twamaneana na kũrĩ we, nĩ twamarathimithia na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ithe witũ mahe meciria na mahe indo cia kwanjia mawĩra Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha Mwathani ithe witũ meyonagĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na magocage rĩtwa rĩaku Ngai. Ona airĩtu na atumia Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona twaneana Mwathani ithe witũ nyũmba iria ciakĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani moko-inĩ maku cia gũkomborithia Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na mawĩra marĩa mothe marutagwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Ngai ithe witũ me ma biacara twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Wega waku ikara igũrũ rĩa andũ aku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai ithe witũ coka kũrathima andũ aku na Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku. Arĩa makomborete nyũmba maheage mbia cia kũrĩha nyũmba icio, no kamahe ngoro njega ithe witũ wa matu-inĩ. Maririkanagie Mwathani ithe witũ atĩ matigũtũũra marĩ akombori. Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo, tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũkamarathima na nĩ ũkameka wega. Kĩmateithie kũrĩha nyũmba icio Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo. Na arĩa makomborithagia Mwathani, ona Mwathani maririkanagia atĩ Ngai hatirĩ ũndũ mũnene ũmekĩte magwĩkĩte, nĩgetha Mwathani ũmahe nyũmba icio. Kĩmarathimage no kamateithagia gũkũgoca Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgakumagio. Nĩ twagĩkũgoca Mwathani tondũ we wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, na ningĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo tene tene. Rathima kanitha waku mũtheru Ngai ithe witũ ũrĩa wagũrĩire na thakame ya mũrũwe Jesu Kristo. Mahinda maya Mwathani ũkĩhunjia ngumo yaku igũrũ rĩa maũndũ maingĩ marĩa marehetwo nĩ caitani, morutani moru marĩa moimĩte kwa ngoma,
morutani ma waganu mwathani ithe witũ wa athuri na athuri wa atumia na atumia marutani ma kũhĩngĩca meciria ma andũ mũtunyani wa mbia mwathani ihunjio cia kũhĩngĩca andũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mwega kanitha waku ũkĩrũgama in the midst of all those waves Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũhotanĩra kanitha waku mũtheru ĩtĩkĩra kwĩyarĩria ngoro-inĩ cia andũ aku mwathani ithe witũ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ amwe arĩa mohetwo mwathani ithe witũ nĩ morutani mahĩtanu Ngai ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩka maũndũ ma magegania mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũhunjia-inĩ waku wĩtĩre anake wĩtĩre airĩtu wĩtĩre atumia wĩtĩre athuri ũthamaki-inĩ waku mwathani ithe witũ na rũcinĩ rũrũ moke mone wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ twĩraga mũrigo waku nĩ mũhũthũ Ngai ithe witũ na icoki rĩaku nĩ ihũthũ meyohanie nawe nĩgetha ũkamahe muoyo na mwathani ũikaranagie nao kĩrathime Archbishop Ole Sapit agĩtongoria kanitha wa ACK thĩinĩ wa province ĩno ya Kenya rathima Canon Charles Muturi agĩtongoria Diocese ya Mount Kenya mwathani ithe witũ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo rathima Archdeacon othe mwathani thĩinĩ wa diocese ĩno rathima atungatĩri othe mwathani makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane na family yake mwathani ithe witũ wa matu-inĩ rathima athuri othe a kanitha na makĩria mwathani arĩa matungataga kanitha wa mwĩmuto Ngai ithe witũ mamenyagĩrĩre mwathani magĩikara thĩ na magĩthugunda ũhoro waku mwathani ithe witũ na ũhoro wa gũtwara kanitha ũyũ na mbere wega waku ũkoragwo thĩinĩ wao marathime mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mothe marĩa mekaga ma gwĩteithia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmaheage wega waku wa igũrũ na ningĩ ona atongoria othe ikundi na cell groups mwathani ithe witũ atongoria Sunday school atongoria mother atongoria kama atongoria kwaya mwathani ithe witũ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ twamaneana othe moko-inĩ maku mwathani nĩgetha wega waku ũikarage igũrũ rĩao no mekage wega makĩrũgama in the gap Jesũ mwega ũmaheage wega waku wa igũrũ na ũmamenyagĩrĩre rathima evangelist mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ng'ang'a Ngai ithe witũ onake akĩrũgama in the gap thĩinĩ wa kanitha ũyũ rathima ona Samtek mwathani ũcio ũratũjoinire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ririkana na Solomon agĩtungata kanitha ũyũ ta vanja ũmaheage wega waku wa igũrũ na ũmwĩkage wega ningĩ ũririkane lay leaders Ngai ithe witũ wa matu-inĩ acio wĩtĩte mwathani nĩgetha magũtungate kĩgongona-inĩ gĩaku ũmarathimage na ũrathimage mĩciĩ yao Ngai ithe witũ ona ciana ciao na andũ ao othe mwathani ithe witũ wa matu-inĩ gĩtuĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa mena mabataro special Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtũĩ atĩ nĩ ũmamenyaga ona matanaria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ amwe nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra itiganĩte mwathani na angĩ nĩ mahinyĩrĩirio mwathani na njĩra itiganĩte no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithe witũ twetia the peace of God Ngai ithe witũ hinya waku ũrĩa warĩirie makũmbĩ kũu iria-inĩ no kiuga kira mwathani nĩtwagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ rise above every situation ĩrĩa o ũmwe witũ haha angĩkorwo agĩthiĩ through all those challenging situations mwathani ithe witũ wa matu-inĩ marĩa matangĩmenyeka kũrĩa moimaga no rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwatha makũmbĩ mothe makire na mahorere ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya Ngai ithe witũ rocoka kũmeka wega na kũmarathima na gũtũrathima na gũtwĩka wega na gũtũmenyerera ithe witũ mũtũra muoyo na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya amen tuikare thĩ getha tũigue tũgĩthomerwo ithomo Bwana asifiwe. Mũtikũnjokeria. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ mwahũmũka kũhoya. Aya nĩ page 516. Page 516 nĩ maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa mbere mũrango wa 29 mũhari wa kerĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene
wa mbere 29 verse 16 verse 2. Second Chronicles chapter 29, First Chronicles chapter 29 verse 2. Nero igo neru nie na nie ne jigithitie indo na hinya wakwa wothe ni undu wa nyumba iyo ya Ngai wakwa, ngaigithia thahabu ya guthondekwo, indo cia thahabu ona fedha ya guthondekwo, indo cia fedha ona gicango ya guthondekwo, indo cia gicango ona kigera ya guthondekwo, indo cia igera, ona miti ya guthondekwo, indo cia miti, na tuhiga turia twitagwo onigithi, na tuhiga turia tuthecagirirwo indo-ini, na tuhiga twa kugemia nyumba iyo natuo, ona twa rangi wa mithemba miingi na mithemba miingi ya tuhiga tuingi twa goro, ona mahiga maingi muno ma nyaigi na ya mithemba mwega. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Kwaya tugoce Mwathani na rwimbo. Amenitendea, amenitendea, Emmanuel. Nayo kwaya hekerekia senior citizen mukwiharĩirie. Oh
Senior citizen. Gukinyokia Ithe ndukimoe na maritwa ndumete. Jerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ Nĩngakinya niĩ ngahurũke. na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria yake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũta ũrĩa gũtangĩgereka ndĩnyega Jesũ Kristo Bwana Yesu asifiwe. Giki ni gikundi citizens no tutire hamwe tutire othe haha tondu na waciko ndiramuona na akoragwo hamwe na ithuĩ na hau hangĩkorwo hena mũndũ ũrĩ over 70 kana ũkinyĩtie 65 no atũjoini nĩ welcome na tũcemanagia Wednesdays thaa ithatũ na nĩtwendanĩte mũno tona tarĩ arĩa matarĩ haha no tũgũcarania tũmorie moima kũ Ngai amwĩke wega na amũrathime. Twambĩrĩrie. Tuhurire senior tuhi wega. Ohoro wa miaka iyo mundu kurekia murengeti eharirio ke kanitha ti kaundu kanini. Bwana asifiwe. Angikonie no njigua tugikararania naguo ukanjira njikaikaria na ngakwa ni gukiire we mathaa maku mekire atia riu gukira na kwihariria ni undu munene muno magatuikana makinyithia maguru mao haha na nuona angi mena maguru matatu no mariona hinya ucio ni tondu wa kwenda Ngai ucio. Bwana asifiwe. Ni ndona ni twaheo bahasa cia tithe aria mena cio tucokie riu sina kindu ti empty tucokie na tikia hinya uicokia itu
niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩikara gathaka mwewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani oni ndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Mwathani mwega na mũigua tha rora ndungata ici ciaku na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro hamwe nao nĩ tondũ wa kũmeka wega ũkamarathima na indo itiganĩte na makoya ikinya rĩa gũkwĩhoka kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai na twambararia rĩtwa rĩu inene mũno Jehova Ngai nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutĩkĩte na nĩgetha gĩcunjĩ gĩkĩ kĩoneke mũthamaki mwega. Ona makĩria nĩ tondũ wao gwathĩka na magoka kũrehe haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai na nĩgetha meyonere ũtugi waku wa magegania mũthamaki. Kĩmakinyĩrie wega waku ona ũmahingĩrie maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai ũmereire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai atĩ Jehova Ngai nĩ ũkamakanĩria cianangi nĩ ũkamoirĩria mbura ya kĩrathimo atĩ Jehova Ngai mĩthabibũ yao ndĩgaita kĩro ĩtaciarĩte kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Mau mothe nĩ magũcũthĩrĩirie Ngai nĩ tondũ ũratwĩra tũkũgerie tuone ũrĩa ũgwĩka. Rĩu Jehova Ngai nĩ magwetereire mĩciĩ-inĩ yao maũndũ-inĩ mao Jehova Ngai matiganĩte ona bamĩrĩ-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao Ngai na nĩgetha mone ũrĩa ũkũmeka. Kĩmahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao mũthamaki mwega kũringana na ũtonga waku wa igũrũ mũthamaki. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku twakĩrathimithia harĩ we na twakũhoya Jehova Ngai atĩ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra mwega ũgũkũgocithia thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Birthdays arĩa mena anniversary na birthday nĩ ihinda rĩega. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo tene tene nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thank you Mwathani tondũ we nĩ ũheanaga matukũ na ũkaheana good health Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndungata ici ciaku Mwathani ciũkĩte haha twacina na moko-inĩ maku Chalo na mũtumia wake Grace Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na mwana wao ũtarĩ haha Rashford ũrĩa mara celebrate birthday yao yake. Mwathani ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke wega mongere matukũ maingĩ no mamenyerere makĩria mwana ũcio gwĩtwo Rashford agĩkũra ũkũrie Mwathani ũmwendete
na umuheage wega wakwa iguru na umumenyagirire nake Charo na Grace makimurora na makirora ciana iria ingĩ mahetwo nĩ Ngai umamenyagirire. Nitwaneana ona ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo John moko-inĩ maku, Ben moko-inĩ maku, nigetha Mwathani onake ũmwĩkage wega, onake agĩ-celebrate Mwathani birthday yake. Mwathani tikira kumuongerera mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya good health, umũrathimage akiumagara na agĩcoka ithe witũ wa matu-inĩ. Nitwaneana na ciana ici ingĩ igĩrĩ iha moko-inĩ maku, Mwathani nigetha ũmarathime. Thank you nĩ ũndũ wa kũhe aciari ao kĩo Mwathani gĩa kũmaririkana atĩ nĩ maciarirwo na maikare thĩinĩ waku, mamenyerere, magitĩre na ũmarathime, na ũrathime aciari ao onao magĩkũra. Mwathani reke makũre makwendete, na kĩrĩa magatuĩka Mwathani gatuĩka gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩtwagĩgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa iheo ici maheana, onacio igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, ũreke ituĩke cia kũgocithia rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Christians. Mahinda maya church warden tunyite ogeni ugitwira kuria mutungatiri ari. Murega Cristiano, niĩ nĩ ndakena nĩ kũmuona. Ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa St. John's, ĩno nyũmba itũ ya ihoero, na njokere o rĩngĩ ndĩmwĩre niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũnyitanĩire ũguo. Ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ mũndũ ndarĩ ainũka ũrĩa akoragwo okĩte. Ndĩreciria nĩ tũkwaũrwo na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũkwaũrwo mĩrigo ĩrĩa yothe tũkĩte nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkuma tũrĩ andũ arathime na andũ mena gĩkeno. Njoke njĩre Ngai atũhe wiki njega na ĩna umithio na tũhingĩrio wendo wa ngoro citũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Mũtungatĩri kũrĩa nĩ mũkũririkana mũthuri wĩrĩga gũka gũkũ mũtungatĩri Kamande, na akĩũria mũtungatĩri athiĩ akahunjia ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Vicar's Day. Rĩu nĩ tũratũmĩte mũtungatĩri mena Mothers Union wa Kĩrobi na Leader retired Jane, nĩkĩo mũtanamona gũkũ. Nĩ mathire gũtũ represent, nĩ ngũmerĩte mamageithie na ndĩretĩkia nĩ mekire ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ he mwanake wĩrĩga gũka gũkũ na agĩtwĩra nĩ egũtũhe ũhoro ũcio wa legal advice. Ndiũĩ kana wĩ gũkũ? Thank you. Nĩ mũkire, asanteni sana, mahũrĩre irũhĩ. Nĩ wendo mũnene mũno ũcio. Ngwĩciria nĩ mekwanjia wĩra ũcio ũmũthĩ, koguo o ũrĩa masuggestaga me harĩa nja nĩ tũkũmona after the service nigetha magĩthiĩ na mbere na gũtũtara ũrĩa tũgwĩka. Asanteni na karibuni sana. Ndio hau nĩ ngwenda kuga nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũrie nĩ tũkuma nja mũthenya wa ũmũthĩ, na hena bahasha ciongereirwo. Mũtungatĩri icio ingĩ nĩ ariganĩirwo nĩ gwĩkĩra raini, no bahasha iria ngũmuongerera nĩ arekĩrĩte raini, koguo nigetha arĩa matoire bahasha icio Sunday nĩ mekuoya. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũria kana kũrĩ ageni mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ angĩkorwo mũtirĩ mwathoma gũkũ kana ndũrĩ wathoma gũkũ, kindly rũgama na igũrũ tũkwamũkĩre ũrĩa tũĩ. O mũciĩ nĩ ũrĩ tradition yaguo, nigetha twĩke ũrĩa tũmenyerete gwĩka, nigetha tũigue tũiganĩire. Ageni kindly onacio mekũrũgamĩte ithe to ageni. Asante sana kwaya. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩka
na kũngĩhoteka tũgathoma na inyuĩ Sunday. Ira nĩ tũratindire na athuri a kanitha kũrĩa Resurrection Garden, no tũracokanĩrĩria the strategic plan hakuhĩ gũthira, na he kaũndũ ngwendaga kũmwĩra ndĩronire ira. Nĩ mũkũririkana ciũria ciorĩtio haha nĩ Dr. Kĩirũ, kĩrĩa gĩtũmĩte kana kĩrĩa gĩtũmaga mũkorwo mwendete kanitha ũyũ. Niĩ he kaũndũ kamwe ndĩronire, andũ aingĩ maroigire mokaga gũkũ kana mendete kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa praise and worship. Koguo nĩ timu ĩteithĩtie kanitha ũyũ na njĩra nene mũno. Asanteni sana. Thengiũ mũtongoria. Waiga nĩ tũroima nja na guo ngwetereire wĩke. Ngwĩciragia atĩ he kaũndũ kangĩ tũgũkĩamba gwĩka. Rekei tuoye ndagĩka 6, 7 kana 10 tume nja o harĩa tũthiaga nĩgetha ndĩmũhe kandi icio na nĩgetha tũtwarithie maũndũ macio harĩa twatigĩire Sunday. Asanteni.
ngwihoka nĩ twacoka ithuothe na nĩ twagĩcira ũrĩa hitũ tarĩkĩrĩirie nĩ gũkũ nĩ kũroneka mweri 12 gũkũ nĩ marurume na ũhoro wa heni gũtirĩ. Bwana asifiwe. Gũcira kũu mũcirangĩte mũkiumaga nja nĩ tũrona nĩ marurume na menya kĩhoto gĩaku moiga matikwario ũmũthĩ kana mũtigũcemania nao ũmũthĩ makanjĩrĩria Sunday wengĩ nĩgetha makorwo moka na timu yao. Menya kĩhoto gĩaku tondũ kũrĩ hiũ ũtanataũkwo ndacio nĩ arĩa amenya kĩhoto gĩaku no ti arĩa inoro nĩ ũmenye watho ũrĩa ũtaũĩ makanjĩrĩria Sunday nĩgetha moke me timu nene, koguo ũgakorwo wĩharĩirie ciũria iria ũkoragwo ũkĩgia nacio na cira ũrĩa wĩnaguo mbere yaku nĩ magagũteithia hĩndĩ ĩyo, koguo ũgoka wĩharĩirie kwaranĩria nao. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩega tuigue notices. God is good and all the time. Tucoketie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmuona na nĩ ũndũ wa kũmũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ, mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God, mathaa marĩa tũthomaga thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nao senior nĩ magathoma mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nao atumia othe mũgathoma o gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na team building kana gũcokanĩrĩria arũme kana athuri othe a kama a dinarĩ ya Kĩvĩcĩkũ mũthenya wa Juma ya mweri 14 nĩ Juma ĩno tũrorete kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Mũgacemania harĩa Kĩahuria hena petrol station hau hakuhĩ na wabici cia DO kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ mũthenya ũcio nĩ mũrahoyo athuri othe mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa service nĩ chairman wa kama. Gĩkundi gĩa praise and worship nĩ mũrahoyo mwĩtĩkĩre tu gũtithia thutha wa service nĩgetha mwaranĩrie maũndũ matiganĩte. Family ya mũtigaire John Karoitha Thairũ hamwe na kamĩtĩ nĩ twĩtĩire ithuothe ũmũthĩ kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Lucy Wahu Karoitha kana wa Gathairũ, kũngania mbeca makĩria ya milioni 1 nĩ ũndũ wa ndwari. Harambee gĩkorwo kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8 na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩnamo ndũkũhota gweterera thaa 8, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa na nĩ ena ibuku, koguo gĩcunjĩ gĩaku tukiuma service no ũthiĩ wandĩkithie na nĩ gĩgũteithĩrĩria. The Diocese of Mount Kenya South, the Bishop na Retirement Committee ya Area Dean Reverend Samuel Chege wa Kariuki nĩ maratwĩtĩra retirement na gũcokia ngatho kwa Area Dean Reverend Samuel Chege wa Kariuki. Igongona rĩu rĩgakorwo kiumia kĩa mweri 10 December. Titoria turanagerera hau mbere nĩ gũcenjetie nĩ December 10 kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Joseph Mitahato kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. ACK kama Kabete Archdiaconry nĩ maratũmenyithia atĩ mena ũhoro wa kũgimaria tũmĩana na ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mweri wa 11 kuma mweri 14 14th of November kũrĩa cukuru-inĩ witũ wa Gacio kwambĩrĩria thaa 7. Marĩhi marauga nĩ ciringi 9,500, kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Ũngĩenda ũhoro makĩria no wone chairman wa kama nĩwe Maina wa Jojo
na niegũgũtarĩria makĩria. Cukuru ũgwĩtwo BD Premier School nĩ marenda gũtũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na interviews cia grade 1 mweri 13 Oktoba. Marĩhi ma interviews o mwana nĩ ciringi 500, na koguo nĩ maratwĩtĩra ithuothe aciari arĩa mena ciana ingĩenda gũkĩjoin grade 1 thĩinĩ wa cukuru ũcio na gũkambĩrĩrio thaa 3 cia rũcinĩ. Cukuru ũcio ũriganĩtie na Kĩahuria Catholic Church harĩa hakuhĩ na wabici citũ cia CDF. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria nĩ maheanĩte namba ya thimũ na ũhoro ũcio ũkamenyithanio nĩ Damaris Gĩkonyo. Mũhunjia witũ nĩ aratũmenyithia nĩ gũgakorwo na kĩbatithio Dithemba mweri 25 Christmas Day, na angĩkorwo wĩna mwana ũkwenda abatithio no woe fomu kwĩ mũhunjia nigetha ambĩrĩrie kwĩharĩria. MP witũ nĩwe Gĩthua wa macukuru nĩ aratũmenyithia agatũgeithia na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo, na agatũmenyithia nĩ kwambĩrĩirie gũthondekwo mabarabara harĩ maũndũ marĩa eranĩire. Nĩ aratũmenyithia atĩ mabarabara maya nĩ mambĩtie gũthondekwo: barabara ya Kaiba gũthiĩ Kahuho, barabara ya Kĩviko Gathiga gũka Njatha-inĩ, na barabara ya Kanyarĩrĩ gũthiĩ 87. Nĩ aratũmenyithia tũngĩgeria gũgĩcaria ruti ingĩ nigetha tũkĩreke andũ arĩa marathondeka bara magagĩthondeka tũtarĩ na ũhoro wa interruptions. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa makinya macio. Kwĩna polio campaign, tangazo, kwĩna ũhoro wa polio na nĩ wambĩrĩirie mweri 7 na ũkarĩka mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ. Tukamenyithio tũgĩtĩkĩrie ciana citũ iria cina mĩaka ĩyo ya kũheo polio metĩkĩre kũheo polio. Twĩna ngatho tũcokeirio. Ithuĩ family ya Wilson Kaigai nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na harambĩ ya kũngania mbeca nĩ ũndũ wa Kaigai. Kaiga Ngai wa muoyo amũrathime na amwararamĩrie mĩhaka. Andũ-inĩ nĩ Kaigai. Kaigai nĩ mwanake ũrĩa ũtũhũragĩra kĩnanda gĩa kwaya na no mũini wa kwaya. Koguo nĩ macoketie ngatho kũrĩ akristiano othe. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dennis Mukiri Kimani kĩrĩa kĩonekanire Jumaa mweri 3 wa 10. Nĩ mũriũ wa Mr and Mrs Peter Kimani Koigi a itũũra rĩa Gĩtuamba. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Gaciĩ mũthenya wa Ramithi mweri 12, na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwa ithe Gĩtuamba kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na family gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Nĩ niĩ Peter Kimani Koigi. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya Douglas Kĩrũkũ Kahĩa nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Kĩrũkũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Ramithi mweri 28 wa 9 kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gwitũ mũciĩ kwa mũnyua wa Kĩrũkũ wa Karũkũ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya na harambĩ ya kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte ciringi 664. Nĩ ũmũthĩ mweri 8 kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 10 wa 10 kuma thaa 5 gwitũ mũciĩ thutha wa nduka cia Gathiga.
Githomo gĩa atumia gĩgakorwo rũciũ mweri 9 kwambĩrĩria thaa 9. Gũka kwanyu na ũtana wanyu nĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Kagoda Kimani, handũ-inĩ ha family. Tunakĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Marion Njoki wa Gacerũ, kana rĩtwa rĩngĩ nĩ nyina wa Njung'e. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samuel Wainaina Rũhiũ kana Gacerũ. Gwake nĩ itũũra rĩrĩa rĩa Gathiga hakuhĩ na kanitha witũ wa ACK wa St. Stephen's Gathiga. Nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwake mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK St. Stephen's Gathiga. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ ũcio wa ACK St. Stephen Church Gathiga Jumaine ya mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa 10. Ngai amũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga 404. Handũ-inĩ ha family nĩ George wa Gacerũ. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, ndĩmũmenyithie aciari mũthenya wa Sunday School Sunday nĩ kiumia gĩkĩ tũrorete. Nĩ tũramũhoya mũkanyitanĩra na ciana thĩinĩ wa mũthenya ũcio wao, tũkĩũngania kĩgĩna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ megiĩ ciana, na ningĩ makĩria mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa gwaka kĩrathi gĩa teens arĩa mathomaga harĩa nja. Aciari nĩ ngũmũhoya mũteithĩrĩrie ciana cianyu mũthenya wa kiumia magĩũka. Kandi ici nĩ twamahete magoka na gĩcunjĩ kĩrĩa monganĩtie nĩgetha tũgacokanĩrĩria hamwe tukirute gĩgĩothe hamwe. Nĩ ndĩramũhoya tũrĩ arimũ a Sunday School mwĩtĩkĩre gũtũhe ciana ciũke ũmũthĩ kuma thaa 8 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Na mũthenya wa Jumaine tondũ nĩ holiday, mũgetĩkĩra tũtinde nao gũkũ kanitha-inĩ, tũgoka rũcinĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ na nĩ tũkamacarĩria kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo tũgatinda nao nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ macio. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime, na mũthenya wa kiumia tũgathoma nao gũkũ kanitha-inĩ na nĩgetha maũndũ macio makoretwo makĩharĩria, na nĩgetha onao mahote ku-own the project na mamenye onao marĩ part ya kanitha ĩno. Na koguo mũrathimwo nĩ Ngai na mũgĩũke mwĩharĩirie mũthenya wa kiumia gũtungatĩrwo nĩ ciana. Asanteni sana. Thank you Walira. Kwa notices icio ciaku. Atiga wĩ wĩra nĩ ingĩakwĩra ũrie kwa Inoro. No rĩu kĩrũmio hau ũrĩ. Na tondũ twĩraga tũrekererie ciana. Ũngĩtwĩra tũcũcũ na tũguka tonyona aingĩ haha nĩ acũcũ na guka. Ũgaririkanaga hau nĩho rĩu tũrĩ. Nguona ta tũthiĩte wega na ndaririkanio strategic plan ĩyo ĩgĩthondekwo he mbica ikabatarania na cingĩahoteka cingĩahũrwo mũthĩ, no ndaririkanio mũgoka Sunday mwĩharĩirie o zone ĩhũrwo mbica yayo na nĩgekĩrwo ibuku-inĩ rĩu rĩraharĩrĩrio na nĩ rĩngĩakorwo riumĩte Sunday no nĩcio ikũgirĩrĩria. Koguo Sunday mũkahũrwo mbica o zone moima nja ũguo, na nĩgetha ona kũngĩhoteka, no rĩu gũtihoteka thaa ici nĩ ũndũ wa na ihenya. Koguo mũgoka mwĩharĩirie na gakuo gaku karĩa wona kega kagĩhũrwo mbica nako gatũrĩ ũkaririkanaga Sunday best, nĩguo ndĩraririkanio haha. Nĩ ihinda rĩega na nĩgetha tũigue kiugo, no nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũkorwo tũkĩruta mĩhothi itũ tũnyitanĩrie hamwe. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Nĩ wahonokirie rĩrĩa
Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, nĩ ũtugi wanyo nire gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mogwati-inĩ maingĩ mũno namo magerio, no ũtugi ũcio wiki nĩũka nginya gwaku. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Na ũtugi watu nginya nĩ tũgakenaga, tũgocaga tũrũme igĩrĩ. Magegania, Mwathani wa magegania, ũtugania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici. Mwathani Ngai thĩ itũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo, twĩ mbere yaku tũgĩcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtanĩtio nawe. Nĩ thengio Mwathani no tũkuonete kũgerera mawĩra, kũgerera notices, kũgerera ona nyĩmbo. Mwathani tũkuonete, nĩkĩo nĩ thengio twacokia ngatho ona twakwambararia nĩ tondũ watũkinyia ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa gũtambũrũkia moko maitũ, na nĩgetha tũrute kĩrĩa ũtũhete tũke tũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha wĩra waku wa injiri ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo indo ici nĩ twacineana moko-inĩ maku a mũthingu, na twaririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake kũheana, nĩgetha wĩra wa injiri ũthiĩ na mbere. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũririkana ona arĩa Mwathani matanahota kũruta nĩ ũndũ wa wagi, kũrĩ angĩ magĩte mawĩra, kũrĩ angĩ biacara ciao ithiĩte ũru. Mwathani twametanĩra kũrĩ we, twahoya ũtuĩke wa gũka na njĩra ya magegania, ũtuĩke wa kũmatungata, ũmahe wega waku na thayũ, na ndathimi ciaku cia igũrũ citigatuĩke cia kũmagĩra, nĩgetha magĩũka mbere yaku Mwathani ũgakoragwo nĩ ũmarathimĩte na gĩa gũka kũruta ona gwĩteithia. Rĩu nacio iria ciatigwo mĩhuko Mwathani, onacio nĩ twacineana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa kũrathima o mũndũ wothe Mwathani, mũrathimĩre wĩra wake, wĩra wa biacara, wa mĩgũnda ona wa kwandĩkwo, harĩa hothe mũndũ aumagaraga nĩgetha one kĩrĩa ekuona gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku, twahoya ũtuĩke wa kũrathima source ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Twagĩtiga moko-inĩ maku rĩu, ona tũgĩtiga tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marutĩte kũgerera pay bill, tukahoya Mwathani atĩ ona nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmahe thayũ waku na gĩkeno gĩaku, ona kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa kũmokĩra. Mwathani tũhoya ona mawĩra mao ũtuĩke wa kũmaririkana, acio marutĩte na sources ingĩ, Mwathani weka ũguo ngumo na goci-inĩ ciaku. Twagĩtiga moko-inĩ mau maku mega na mehinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Jathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime, wĩrathimage rũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime, ndathimo rĩngĩ.
mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ ĩgua ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ ĩgua ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo gĩtũrehete mũno makĩria. Gĩthagathage ngoro citũ na meciria na ũtwehererie maũndũ marĩa mothe magiragia ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke ya kũgĩa handũ thĩinĩ witũ Ngai. Mwathani mwega nĩ twakũhoya ũtũhe gĩkindĩrio ũtwehererie ithagathago ciothe Jehova Ngai tũngĩreherwo nĩ mũcukani na nĩgetha tũigue na kumanagia na kũrĩ we. Niĩ ngwaria kiugo gĩaku Ngai nĩ ngũkena na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ĩtĩkĩra tu nĩ tondũ wa thũ ciaku kũnjikũrũkĩria roho waku mũtheru na nĩgetha njarie ta ũrĩa we ũngĩenda ti ta ũrĩa niĩ ngwĩciria. Thank you Ngai nĩ ndagũkumia na ndagũtĩĩa na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Ngeithi ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega nĩ ngeneire Kristo wa Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndiĩ kana ũmũthĩ nĩ mũraigua kwĩna ũrugarĩ. Kwĩna kaũrugarĩ keho. No gũtirĩ ũndũ ũĩ ũtarĩ wa kwaya kana lay leaders. Tondũ rĩu nginya tũrawĩigua maita ta matatũ morĩa mũraigua. Praise the Lord. But all seasons nĩ cia Ngai na no tũkũgoca Ngai nĩ tondũ ũtungata naguo nĩ wendaga kwĩrutĩra. To mũhaka maũndũ mothe mathiĩ marĩ mega ũrĩa tũngĩenda rĩmwe nĩ mathiaga makahana ta mangĩtũhinyĩrĩria no twaririkana ũrĩa twĩtĩte tukagĩa na hinya. Praise the Lord. Nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkinyĩrio mahinda maya na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Mbere nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhe rũtha njarie kiugo kĩa Ngai ona atarĩ hakuhĩ anjĩhokeire atĩ nĩ nguga maũndũ marĩa magĩrĩire. Praise the Lord. Ti ũhoro wa itherũ ũkũneo kameme gaka warie haha tondũ mũndũ ndũkĩũĩ arĩ o meciria make na wahota gũkira ũguo uge iũndũ ciaku na koguo kwĩhokerwo kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndikuoya ũguo na itherũ. Njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe andũ a gũthikĩrĩria. Hallelujah. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ ndũkagerie gũcũnga. Mũhunjia ndegũikara mũno ndũkagerie gwĩka atĩa gũcũnga. Nĩ tũthomeirio kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 29 mũhari wa 2 na hau nĩho thimu itũ ĩroima mweri ũyũ ĩrĩa ĩratwĩra kwĩgwatĩra gwaka nyũmba ya Ngai. Praise the Lord. Na theme kana kĩongo kĩa kĩhunjio gĩakwa mũthenya mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrutĩra gũtungata Ngai. Nĩ ngwenda ũrio ũcio ũngĩ nĩ wĩrutĩire we gũtungata Ngai. Please mũrie tu na ndũkareme. Yes, nĩ wĩrutĩire we gũtungatĩra Ngai. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩyũrie na nĩgetha tũkĩrĩkia we githĩ ndũgũgĩcokeria. Nĩ agũcokeria oiga kana ca no nĩ Ngai nĩwe ũramuona ngoro koguo we na Ngai wake nĩwe ũĩ kana nĩ ahenani kana ndaneka atĩa ndanahenania. Koguo nĩ tũthomeirwo ũhoro wa mũthamaki wetagwo Daudi na ũrĩa aharĩrĩirie gwaka nyũmba ya Ngai. Twerwo na twathomerwo wega atĩ oigire nĩ njigithĩtie indo na hinya wakwa wothe. Arĩ mũthamaki koguo arĩ na hinya o wa kũigana na akoiga nĩ njigithĩtie indo na hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa.
no tutanamba guthii hau kabereri thiini wa murango wa 17 ni oigire kana agiciria tondu ni akite nyumba njega muno iria we ikaraga ta iria tuikaraga mucii ni akite nyumba njega muno no ithanduku ria maathani riikaraga hema-ini na agiciria ni tondu ni endete Ngai muno agiciria ati no wakire Ngai na ni maranirie na munabii wetagwo Nathan na munabii akimwira ikawe uria urona wiciritie tondu Ngai ni etikirite mwathani agocwo. No literally did they know that Ngai mibango ya mundu na ya Ngai ndihanaine tondu riria Nathani oimire hau athie toro Ngai ni amwariria akimwira aca Daudi ndekunjakira ki ndekunjakira nyumba. Koguo Daudi onena wendo cio munene wa gwakira Ngai na agakorwo na kioneki kinene tondu indo ici turerwo cia thahabu icio ingi ni iriku silver cia fedha na gicango ndireciria ni bronze. Indo icio cirathondekwo cia thahabu na silver na kindu kuna ni mundu weciritie na ari na mbica nene ya kiria endaga gwakira Ngai. Nyumba ya Ngai endaga ikorwo i nyumba ya magegania. Koguo ni erutire na indo ciake ciothe no Ngai akimwira aca ndugwaka ni ngurugamia muriu umwe waku na niwe ukanjakira nyumba yakwa ya ihoero. Praise the Lord. Akimwira we njukunjakira ni tondu ki ni witite thakame. Ndireciria ithomo ri turithomete ihinda ringi ndiraririkana niri ati tondu ni witite thakame muno no ndukunjakira ki nyumba yakwa. Koguo Ngai akimugiria no ona agiritio wendo ria ari naguo thiini wake ndwathirire na haha niho turerwo ni kwihariria aharagiria ni haririirie indo cia gwaka nyumba ya Ngai na to Ngai ni Ngai wao wakwa. Praise the Lord. Na ni ndireciria tiria turerwo twina thimu ino ri aingitu ni mareyuriria atiri riu amarenda kwanjia gutwira horo wa gwaka nyumba ingi yake aigwo twina nyumba thaka ino ni thakama. Praise the Lord. Ona gutwika ndikiri na thahabu na ngiciria uhoro wa nyumba ino kana ihoero riri riakagwo ni Daudi ri ni ndireyuragia ikorwo kanitha witu ni uri thahabu ri no irugame mwathani agocwo kana tungikorwo etuetwo mirango ikaiywo. Praise the Lord. So ndio ria kungithie tondu ici ino angikorwo ni ahaririirie gold ya gwaka nyumba ya Ngai indo iria ciakagwo na thahabu ni ahaririirie no mwaka gukorwo yari kanitha ya magegania mwathani agocwo. Na nikio Daudi ndakuire ngoro onerwo ndegwakira Ngai ndakuire ngoro athire na mbere wika atia kwihariria ni tondu ni atuite itua ati ni kwenda nyumba ya Ngai ikorwo i nyumba ki i nyumba ngemu. Ni maita maigana ithui tukuaga ngoro riria twahariria gwika undu ugakorwo ni wakorwo ni kiundu wakorwo ndugugika ugakua ngoro ona ugateaniria undu ucio. Ndireciragia korwo ni nie ndirutire uguo wothe na ndihariririe uguo wothe njoke njirwo ndigwaka ningiiguire uru na tondu ndi mundu nawe wi mundu onawe ni njui ni ungiiguire uru nima te imagine tayu ungihaririria kugurira reke huthire ithe wa Gaciri tondu ni murata wakwa kumugurira thuti umwire na ndirenda uhe size ya thuti yaku ndirenda gukuhe kiheo. Praise the Lord. Ithe wa Gaciri akwire ai aca ndikwenda ungiigua atia na ni thuti tu na ti ya gold na haha aigithitie indo cia gwaka nyumba nowe akirwo ndegwika atia ndegwaka. No ni hari urutani munene muno twereruta thiini wa giko iki kia Daudi ati we ndakuire ki ndakuire ngoro. Koguo ni kuri hindi maundu mokaga ona tubangite gwika wega ugatwika ndugwika na Daudi umuthi ni aturuta tutikanae gwika atia tutikanae gukua ngoro undu ria tutwite itua gwika ona ko tithie tukuwika tutwike a guteithiriria na tugithi na mbere kuigua kihunjio giko ni ukuigua ati we ni guteithiriria kiri atia ateithiririe na agire gukua ngoro niki. Hari na maundu maigana ona maria magiririe Daudi akue ngoro. Undu wa mbere Ngai ari wa bata muno muturire-ini wa Daudi mwathani agocwo. Murango-ini ucio 17 ri Ngai aramwira ndakurutire ruru-ini kuria warithagia ng'ondu ngigutua muthamaki. Praise the Lord. From grass to grace. Hallelujah. Ta imagine mundu reithia wa mburi kihi tondu ari kihi hindi yo uria wari munini muno thiini wa nyumba ya baba wao
uria wonekaga ta atari kiene, uria utari na icoka acio angi mari na icoka, agituika niwe wathurwo no wathurwo ni Ngai. Koguo Ngai aramwenda kurutire rũru-inĩ ngĩgũtua mũthamaki. Na tondu wa ũndũ ũyũ na maũndũ mangĩ maingĩ Daudi ekĩirwo nĩ Ngai, ahotanagĩrwo nginya mbara, na mbara ĩmwe ya tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ ĩrĩa ya Goliath, rĩrĩa amũragire na kahiga. Koguo mambanĩrĩirio kĩ o kahinda karaya, na hĩndĩ ĩno tũrario ũhoro mũrango ũyũ rĩ, Daudi hakuhĩ gũkua. Praise the Lord. Koguo no imagine kahĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo akũrĩte atuĩkĩretwo mũthamaki ihinda rĩnene mũno, nĩ gathabarĩ kanene matwaranĩte na Ngai, na koguo nĩ ũĩ bata wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. We nĩ ũĩ bata wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ amenyete atĩ Ngai nĩ mũnene, nĩ amenyete atĩ tiga nĩ Ngai ndanjĩkinyĩte hau, na nĩkĩo endaga gwaka ihoero, nyũmba ya ihoero ĩgũkorwo ĩna igweta, andũ mamĩona ũguo Ngai agatuĩka wa kũgocwo. Praise the Lord. Rĩu niwe nĩ ũĩ Ngai no mũtũrĩre-inĩ waku. Na rĩrĩa Daudi amanĩnjire gũconvince andũ make nyũmba rĩ, nĩ akenire mũno na agĩcokeria Ngai ngatho mũno. Koguo nĩ marĩ na special connection na Ngai, na nĩ tondũ nĩendete gũthathaiya Ngai, nĩ tũinaga rwĩmbo tũkaigua handũ Daudi ainire nginya nguo igĩka atĩa ikĩohoka. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Arĩ mũthamaki akĩinĩra Ngai nginya nguo ciake igĩka atĩa ikĩohoka. Koguo nĩ mũndũ wendete gũthathaiya Ngai, tondũ nĩ amenyete Ngai no mũtũrĩre-inĩ wake. Na koguo rĩrĩa erirwo ndegwaka nyũmba ĩno ndakuire ngoro, nĩ tondũ nĩ amenyaga Ngai no mũtũrĩre-inĩ wake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ amenyete hitho atĩ gũtirĩ ũtonga ũngĩkĩra kũgoca Ngai. Praise the Lord. Arĩ mũthamaki na arĩ na indo nyingĩ mũno, no gũtirĩ indo cingĩmũgiria kana cingĩamũgiririe agoce Ngai, nĩ tondũ nĩ amenyete atĩ indo iria Ngai atũheaga cikoragwo ci cia kũmũgocithia. Praise the Lord. Ngĩthoma handũ hangĩ rĩ, ndĩrathoma ngerekano na ndikũmĩheana ũrĩa ndĩrathomete, ngwenda gũkũria kĩũria. Ta rĩu ingĩũka ngũhe noti ya 1,000 rĩ na ya 500 ũmũthĩ, ngũne 1,000 nenge ya 500, ndakũnengera ngwĩre atĩrĩ, tondũ mũthĩ nĩ kiumia nĩ ndakũhe ici, noti ĩmwe ũthiĩ ũhothe na ĩmwe nĩ yaku wĩteithie. Praise the Lord. Nĩ wanyita noti ya 1,000 na ya 500 nĩ ndakũne, thiĩ ũhothe, ĩmwe nĩ yaku na ĩmwe nĩ yake nĩ ya Ngai. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũngĩhotha ĩrĩkũ? Sincerely ũngĩhotha ĩrĩkũ? Waririkana ũrĩa mũtu wĩna goro? Praise the Lord. Waririkana ũrĩa maũndũ magĩte goro? Ndagũthaitha ũngĩnengana na 5, na tiga 5 ũngĩanjia nginya gwetha people akũhe change ya mau 5. Hallelujah. Rĩu rĩ nĩ ndĩigama, tondũ rĩmwe na nĩ twĩkaga ũguo, ũkabanga kĩrĩa ũrarehera Ngai, no wakinya kanitha-inĩ wambaga kwanja gũthimĩra andũ mararuta cigana. Praise the Lord. Ugacoka ta ithuĩ nĩ tũmenyerete gwetha itha wa gaciri mũno atũhe change, loose change, ũkaneana kĩa 5 agakũnengera, kwanja akoragwo na twerũ agakũne igana cigana, nĩgetha woka haha wambe wĩke atĩa ũthimĩre. Ngai atuohere tũigana ma sincerely tũngĩnengana na 100 maigana, na ndũkarigwo nĩ kũhe ũheirwo, no wathurĩra Ngai karĩa kanini. Noguo nĩguo tũkoragwo tũhana nginya maitho-inĩ ma Ngai. Indo iria ciothe atũheaga na matũthuraga tũkamũrehera tũrĩa tũnini. Praise the Lord. No Daudi ekaga opposite, nĩ amenyete atĩ indo iria ciothe Ngai amũheaga nĩ cia Ngai, na koguo akahũthĩra the best kũmũtungatĩra. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amenyete atĩ wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ. Thĩinĩ wa verse 1 ya mũrango ũcio rĩ, aroiga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ na ndũnjĩtĩka nĩ mũndũ ũmwe, tondũ ti wa mũndũ nĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Nyũmba ĩno ndĩrenda nĩ twĩciririe ũhoro wa mbica ĩyo, kũndũ kwĩna thahabu na nĩ nyũmba hihi yarĩ ya kĩrorerwo na rĩrĩa yarĩkire gũthondekwo. Koguo nyũmba ĩyo yarĩ nene, nĩ yarĩ na maũndũ maingĩ yendaga, indo cia goro, na itingĩekire nĩ mũndũ
nĩ mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩothe tũkũtungata Ngai kana tũkũmwĩkĩra maũndũ, rĩrĩa tũkĩte hamwe tũkaruta wĩra ũcio nĩ ũtuĩkaga wa kũhũtha. Ĩtiguo Daudi akĩmenya ũguo, na akĩmenya ndakira Solomon ona athurĩtwo nĩ Ngai atuĩke wa gwĩka wĩra ũyũ kana wa gwaka nyũmba ĩno ya ihoero ndekũhota. Na tondũ arĩ mũthamaki na nĩ arĩ na influence nene, o ta ũrĩa ona niĩ ũmũthĩ ũyũ ndirĩ na influence ta mũtungatĩri. Praise the Lord. Ona kũrĩa ũrutaga wĩra, mũndũ ũcio ũrĩa wĩ igũrũ waku nĩwe ũkoragwo na influence ĩrĩa nene. Na ta niĩ kũrĩa ndutaga tondũ ndĩ mũnyinyi wake, mahinda maingĩ rĩrĩa ndoiga ũndũ nĩ nyonaga hece andũ nĩ mareka no ti ta marenda, matirenda gũkwĩra matigwĩka, no we warora we wathima ũguo na kabirũ ũkona korwo nĩ mũnene uma kuo andũ nĩ kunĩka mangĩroinĩka. Koguo mũndũ ũrĩa mũnene nĩekaga atĩa? Nĩ aiguagwo. Na Daudi akĩmenya ũguo na akĩmenya ndegũtigĩra mwana wake ũndũ ũyũ wika, na nĩkĩo atakuire ngoro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩendaga gũ set a good example. Ririkana arĩ mũthamaki na ambire agĩta officials akĩmaiguithia na magĩtĩkĩra kũruta. Wathiĩ ũthome kiugo kĩa Ngai mũrango ũcio, tondũ ndikwenda tũtinde tũgĩthoma. Agĩta anene na akĩmaiguithia na magĩtĩkĩra kũruta. Agĩcoka agĩta ciana cia Isiraeli agĩciguithia nacio cigĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Kũruta. Ĩkorwo amerire na kanua tu thiĩ mũrehe, atambĩte we mwenyewe kũruta, nĩ mangĩarutire wega? Ona ithuĩ rĩrĩa mũtungatĩri atwĩra twĩke ũndũ rĩ, ambagĩrĩria mbere na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũkamũrũmĩrĩra. Eciria ũndũ akahe kĩoneki gĩake PCC, nayo PCC ĩgetĩkĩra na ithuĩ ithuothe twaiguithio tũgetĩkĩra, tũgeka atĩa? Tũkamũrũmĩrĩra. Koguo na Daudi akĩendaga kana atekwenda nĩ atuire itua gũ support wĩra ũyũ, tondũ no mũhaka angĩiguithirie andũ matuĩke a gwĩka atĩa? Akũmũnyita mbaru na gwaka nyũmba ya Ngai. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa rĩciria rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ atĩ thĩinĩ wa mũrango ũcio 17 rĩrĩa eciririe onerwo ndegwaka, Ngai nĩ amwĩrĩire irathimo nyingĩ mũno. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa kwenda kũu o rĩciria tu, ta imagine ndekĩte ũndũ no Ngai akĩmũrathima tu nĩ tondũ wa gwĩciria gwĩka wega, na akĩmwĩra maũndũ matiganĩte marĩa ona ithuĩ rĩrĩa twĩciria gwakĩra Ngai nyũmba na kũmũrutĩra wĩra arĩtũheaga. Ũndũ wa mbere amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũtua kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩgĩtuĩka inene na rĩgũkorwo rĩrĩ inene ta andũ arĩa angĩ othe ndaneka atĩa? Ndanatũgĩria. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tũthomaga ũhoro wa Daudi. Ona rĩu rĩ tũkirĩte ki tũgĩthikĩrĩria ngirĩthi akĩmwĩra ũhoro wa Daudi, tondũ Ngai nĩ atũmire atuĩke mũndũ wĩ igweta. Nĩ maita maigana wĩiguaga Saũlũ? Manini mũno nĩguo, tondũ ũcio matiamenyanire na Ngai na nĩ arutirwo nginya ũthamaki-inĩ na agĩkua. No Daudi nĩ atwaranĩte na Ngai wega na akĩmwĩra nĩ ngatua rĩtwa rĩaku inene na andũ othe nĩ makarithoma na mamenye ndĩ gũkwerera rũgano rwaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, akĩmwĩra nĩ ngũgwakĩra nyũmba yaku. Praise the Lord. Ona ithuĩ twetĩkĩra gũtungata Ngai twĩrutĩire nĩ egũtwakĩra nyũmba citũ, na to nyũmba ĩrĩa tũikaraga, nĩ egũtwakĩra ona ihiko citũ. Praise the Lord. Verse 10 of that chapter 17 aramwĩra nĩ ngũgwakĩra nyũmba. Ngai twamwĩrekeria na tũmũtungate ta Daudi na wendo mũingĩ, nĩ egũtwakĩra nyũmba citũ, nĩ egũtwakĩra family citũ, nĩ egũtwakĩra ona ciana citũ kũrĩa tũraremwo, nĩ egũtwakĩra ona biacara citũ iria iragwa, nĩ egũciũkĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ amwĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, I will subdue all your enemies. Thũ ciaku ciothe nĩ ngũcigũithia thĩ na itigagũcinda. Praise the Lord. Ngai nĩ aragomana na thũ citũ, atwĩraga we nĩwe gũtũrĩrĩra mbara ciothe. Rĩrĩa twamũtungata na twerutĩra ona tũtekĩte kwenda tu to Daudi endire, nĩ arĩtũkanagĩria thũ citũ ciothe, nĩ arĩtũrũagĩrĩra mbara citũ to ũrĩa arũagĩrĩra Daudi. Ũndũ ũcio ũngĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ wendo wakwa ndũkoima thĩinĩ wa family yaku. Praise the Lord. Wendo wakwa ndũkoima thĩinĩ wa nyũmba yaku. Eta imagine ona thutha ũcio Solomoni agĩathana mĩaka mĩingĩ, ona rĩu tũrĩ a nyũmba ya Daudi ithuĩ nĩma, tondũ tũrĩ a Jesu Kristo, tũrĩ ariũ na Jesu Kristo. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga.
We are heirs to the kingdom of God. Na tondu Jesu Kristo ni mwana wa Ngai na ni mugai twi agai hamwe nake, ona ithue turi a nyumba yao ya Daudi, na irathimo ciake iria ereirwo no cio twenjoyaga ona umuthi uyu. Mwathani agocwo. Generational blessings, handu ha kugaya kirumi tugayaga kirathimo kuma kwi Daudi, tondu ni ereirwo ati ndikoima nyumba yaku. Ita imagine Ngai akiaga kuma gwaku. Mwathani agocwo. Actually amwiririe atiriri ati ono ngikoima mwiri-ini uyu twiga ati Daudi ari hakuhi gukua. In fact ndaikarie ngucia ni murango ucio agicoka akihuruka akue. Ono ngikoima muoyo-ini uyu ngutura nyumba-ini yaku. Itamaka Ngai munene wa ita agitura gwaku ono utari kuo. Praise the Lord. Ati maundu mothe makoragwo magiriire tondu Ngai eku. Iti kirathimo kinene muno. Kiu ni kirathimo kimwe Ngai ereire amwiriire. Acoka akimwira ngakorwo hingo ciothe na ngutura na tha ciakwa cire iguru riaku na family yaku. Praise the Lord. Akimwira muriu waku Solomon agatuika mũriũ wakwa na niĩ nduĩke ithe wao. Hallelujah. Kiu ni kirathimo kingi na ithuĩ twetĩkĩra gũtungata Ngai twĩrutĩire nĩ egũtũtua ciana ciake nake atuĩke ithe witũ. Praise the Lord. Mwana ndangĩhoya ithe mugate amuhe ihiga. Mwathani agocwo. Koguo rĩrĩa wĩna baba nduhana mũndũ ũngĩ ũtarĩ na kĩ na baba. Kana rĩrĩa getio kĩndũ cukuru gateng'eraga kwĩ baba wagakamwĩra daddy njĩtirio kĩna na kĩna. Mwathani agocwo. Daddy ndĩrenda gwĩka ona nona. Ona ithuĩ rĩrĩa twenda ũndũ tuthiaga magũrũ-inĩ maru-inĩ tukera Ngai baba we wĩ Ngai na we niwe baba wakwa. Giki nikio kindu kiria ndireka atia ndirakwe. Giki nikio erire mundu gwitwo Daudi that I will forever be merciful. Gutura nyumba-ini yaku na gukorwo ndina tha ciakwa igukorwo cire iguru ria muruguo Solomon atuike muru wakwa na ithe wake. Na riu tondu ni nyumba turaririria uhoro wayo ri no hitie muno ingega kwiciria kana twaranirie uhoro wa kwirutira to gwaka nyumba tu. Yes ni twakite nyumba thaka ona gutuika no tariu ni twetereire gwika harambe gutire mwaka urikaga. Praise the Lord. Ona twakite nyumba thaka oguo no turamwira twina harambe mweri wa 11 na ni turehaririria tutirehaririria wega biu ni turehaririria tondu gutire kundu ona gwaku mucii ndurikagia gwaka kana ni urikagia gwaka. Ona ngikona nyumba thaka ate ni urikaraga ukona he na handu haria ni harenda kindu ugeciria gwaka. Koguo na ithuĩ twina ihoero riega muno nyumba thaka nyumba ekenagirwo ni andu ona aria macerete no na haha thutha ni turenda gwaka tondu miako ndithiraga na tugiciria uhoro wa miako ni wega muno no undu uria twagio ni gwiciria muno makiria ni gwaka nyumba ya Ngai iria ina mahiga mari muoyo. Praise the Lord. Mbika ni muno moigua nyumba ya Ngai ina mahiga mari muoyo we nani turi nyumba ya Ngai ina mahiga mariki mari muoyo. Kio kia Ngai thiini 1 Corinthians gitwiraga atiriri ati don't you know you are the temple of the Lord. Koguo na tugiciragia uhoro wa gwika nyumba ya Ngai ina mahiga ni twagiriwe uhoro wa gwiciria uhoro wa gwaka ki ngoro citu tondu ngoro yaku niyo Ngai abatairio niyo muno gukira nyumba ino tureka atia twiciragia gwaka ino ya mahiga. Ni tureorio na mundu gwitwo Daudi verse 5 tutinathoma hau no arameoria atiriri no kwirutira eyamure atuike wa gutungata Ngai. Kindu kia namurirwo Ngai giturutithagia wira ungi. Praise the Lord. Taru nyumba ino ni yamurirwo riria yakirwo ni muthikabu niguo na riu tutingioka guku twendie mboga tutingioka guku turutire biashara ingi guku ona no make muno ati no twenderie guku turuturerwo ni Jesu tondu nginya hota gwiciria guikuruka we mwenyewe. Muraririkana rugano ruu kuria koria andu makienderia kanitha-ini akimahura na nyahunyu no njage ku imagine kibisata kiu. Koguo kindu kia namurirwo Ngai gitirutithagio mawira ma. Koguo Daudi ni oririe ciana ciria atiriri no kwirutira gwakira Ngai nyumba. Nani niguo njukire haha ndoria atiriri no kwirutira kurutira Ngai wira. Who is willing to serve God? Dauga kiugo willing
kwĩrutĩra. Rĩu nĩ rĩtana rĩetanirwo nĩ Daudi, akiuga ũndũ wa mbere, rekei twĩyamũrĩre Ngai. Ũndũ wa kerĩ, call ĩno yarĩ voluntary, aroria kĩũria, ndauga atĩ nĩ kĩa hinya. Nĩ ũndũ wĩrutĩire mũndũ nĩahotaga gwĩka na ngoro theru, nĩguo ũtegwathwo nĩ mũndũ. Koguo Daudi ndendaga gwatha ciana cia Isiraeli, na ona ũmũthĩ Ngai ndarenda gũtwatha. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ ũcio, atĩ Ngai ndakwĩraga wĩke ũndũ gĩa kĩa hinya, akwĩraga weka wega. Ti atĩ nĩwe weĩka, hau ũcio nĩ Mũgĩkũyũ woigire ũguo. Ngai oigaga atĩrĩrĩ, atĩ weka wega, marĩhi nĩ muoyo wa tene na tene. Praise the Lord. Wehia marĩhi nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ. Akũigĩire mbere yaku, agakwĩra it is your choice. Thura rĩu mwana wakwa, nĩ ngwendete mũno, na nĩ ndaheanire nginya mũrũ wakwa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ tondũ wa mehia maku, na nĩgetha ũgatũũra muoyo. No rĩrĩ, are you willing? Agakũhe choice, agakũhe freedom, we rĩu thura. Na haha nĩho Daudi erire ciana cia Isiraeli, no kwĩrutĩra. Who is going to consecrate himself or herself? No kwĩyamũrania na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha atungate Ngai. Na nĩ kwĩrutĩra, gũtirĩ mũndũ ũrakũforce. Mwathani agocwo. Arĩa marenda, Ngai ndaforcaga mũndũ. Ngai endete a cheerful giver. Praise the Lord. Ũguo nĩguo kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa Luke chapter 6. God loves a cheerful giver. Na rĩrĩa waheana, Ngai akũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Agakũhe, agagũkindĩrĩra, akainainia. Ndenda wĩcirie ũgĩkĩra indo ikũnia, ũkainainia, ũgakindĩra, nginya gĩgaitĩkĩrĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Wamũhe, acokagia indo, agacimultiply, nginya ũkaga kũrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkũiga. Ta mwĩcirie ũhoro wa mũtumia ũrĩa waheanire kĩ? Warugire mũgate, na ndagire mũtu ona rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ng'aragu. Na maguta atũraga na maguta na akaruga na akarĩa. Nĩ tondũ tu wa gwĩka atĩa? Wa kũheana. When you give God cheerfully, ũtarĩ kana ũrĩ umenye Ngai nake gũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Koguo it is voluntary, gũtirĩ mũndũ wekaga atĩa wa maforcaga. Na nginya ona mũthĩ ũyũ, ona Ngai ena hinya ũrĩa naguo, ndangĩkũforce. It is you to choose. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩ, it was very urgent. Oririe andũ, no ũkwĩrutĩra ũmũthĩ, ti rũciũ. Oririe, no ũkwĩrutĩra ũmũthĩ twakĩre Ngai nyũmba. Na niĩ nĩ ndĩroria atĩrĩ, no ũkwĩrutĩra ũmũthĩ ake nyũmba ya ngoro yake, na nĩgetha Ngai one ha gũikara. Koguo rĩ, wĩyamũre, wĩrutĩre, na wambĩrĩrie thaa ici, ti rũciũ. Wambĩrĩrie thaa cigana? Thaa ici, kwĩyamũrĩra Ngai. Na tũngĩyamũrĩra Ngai atĩa? Nĩ gũkorwo na that special connection na Ngai ta Daudi. Ũririkane Ngai no mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ akũmbĩte, nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ akũgitĩrĩte, ona arĩa angĩ makĩonaga ũru, nĩ akũgitagĩra. Ngai no mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũĩ Ngai no mũtũrĩre-inĩ waku. Can you have that special connection with God? Rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai rĩ, can we be doers of the word? To gũthoma na kũigua. Na mahinda maingĩ nĩ kũigua, twetagĩrĩra Sunday nĩgetha tũigue. Na rekei ndĩmwĩre waigua. Wakinya na hau mwanjia kwari na nyina wa Njeri, hũthĩre Njeri to nĩ mami. Ti Njeri wĩ gũkũ, Njeri nĩ mami. Wambia waima na hau, nyina wa Kamau, nake Kamau nĩ baba. Nyina wa Kamau waima na hau matwarana nyina wa Njeri. Kaira makinye mũciĩ. Ũrĩa ngugĩte nĩ gũthirire. Praise the Lord. Ũngĩkorwo wĩ wa gwĩthomera, ũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩu twaiga 1 Chronicles chapter 29, wĩthomere, ũrikĩrie, ũthagumie, wĩigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nake James agatwĩra thĩinĩ wa ibuku mũrango wa mbere verse 22, we be doers of the word. To kũigua na gũthoma, nĩ wega gwĩka atĩa? Ũrĩa kiugo kĩroiga. Na tweka ũguo, nĩ tũkũharĩrĩria nyũmba ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ witũ, ngoro citũ, na nĩgetha Ngai onage ha gũikara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, twende Ngai na ngoro citũ, twĩrutĩire with all our heart. Tũtekũringĩrĩrio, tũmwende na tũmũtũrĩre, na nĩgetha aikare ngoro-inĩ citũ. Tondũ rĩ, Jesu Kristo niwe njĩra o ĩrĩa ĩmwe tu ya gũtũtwara kwĩ Ngai. Koguo twamwenda na tũmũige ngoro-inĩ citũ, tũmwĩtĩkĩrie aikare ngoro-inĩ citũ,
gutire hinde tutakona Ngai ucio twiriragiria kuona. Undu ucio ungi ni atiriri, twike maundu ma wendo kuri andu aria angi, twendane, tutugane. The fruits of the Holy Spirit cikoragwo thiini wa ibuku ria Agalatia 5. To practice what the Bible says. Kwendana, gikeno kia Ngai to gia gutheka tu, gikeno giku ki thiini wa ngoro, ati rimwe nginya urakena uga smile andu makarigwo koyo athukire mutwe. Mwathani agocwo ni tondu Ngai ni akuyuririire, ni tondu wa kumwitikiria guikara ki ngoro-ini yaku. Ucoke undu ucio ungi Ngai agakuheaga thayo ugakoma ta kana. Praise the Lord. Kana kau gakwa kahoerwo ni undu wa birthday ni karotaga utuku na karotaga kanjira atiriri, mom, pray for me. Praise the Lord. Do you know whom to go to riria wona thina? Riria waga thayo ri uthiaga kuri u? Twagirwo ni guthie kwi Ngai, na ngikorwo nduri na uhusiano na Ngai kana ndumuigite hakuhi nawe ri uguthie hari we atia? Ndirathikagiriria mutumia uraheanaga rugano uria akoretwo akigerera maundu maingi. Akoiga muthuri wake ni akuire no ni amuceragira, na agituika wa gutukanirwo ni maundu nginya akiriganirwo ni kuhoya, nginya maundu magathiaga to an extent aroka makaranirio guo, na ni mundu wakuire ati aramuona mbere yake akamugiria gwika undu tondu ni ariganirwo ni kuhoya u ni kuhoya Ngai. Riria wathinikiririo ni maundu ri utengeraga kuri u. Rekei twitikirie Ngai ake nyumba thiini wa ngoro citu, na nigetha riria tuona thina tukamutengerera. Rekei twirutire like living sacrifices, iheo njega kwi Ngai, maruta mega kwi Ngai mangiruta mutarariko mwega, na nigetha tukamukenagia ari iguru. Na tweka maundu macio mothe tugukorwo twakite nyumba ino ya ihoero, tugaka annex, tugaka kuria hall, na tugetikira Ngai atuike wa gututhamakira thiini wa ngoro citu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ri, are you willing to serve God? Ni ugwitikira gutungata Ngai? Ni ugwitikira Ngai akie na handu ngoro-ini yaku? Ni ugwitikira Ngai agutungatire? Ni ukumutungata na indo iria akuhete ugatigaga kuona tari gutunywo uratunywo? But above all, ni ugwitikira aikare ngoro-ini yaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Akinita nitaitika, nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Thank you Grace, nä kiugo kiu gä kina inya twerwo tutwarane na Ngai, nake nä egå tå ma marirä ria ma ngoro citå cikinyanä re, nä getha twaheo ngiri na matano tå kahotha ngiri, tugatiga kå hotha matano. Thank you nä kiugo kä u, na nä njå nä kä agwa tä ri-inä å rä a må noru, na nä gä kå mera na gä ciare. Bwana asifiwe. Nguona ta twakinyia må thia wa gä thomo gitå, hangä korwo hatirä na å ndå å ngä hau Kaigai, njuge niä ngå må tongoragia. Njätagwo Evans Karanja. Jesu nä mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Tå ngä rana tå thiä taåni ya Nairobi, kå rä å ngä gere kana Thika, kå rä å ngä gere no acoke taåni athiä Thika, kå rä å ngä coka bypass, ithuothe tå gå cemania kå? Bata witå uma tå thiä Thika. Nä twakinyanä ra kana nä ndamå hå rithia mä riko, kana ndamå geria njä ra ndaihu? Bata witå tå goce kä, na nä twamå goca na nä twamå gocithia tondå nä mwega na nä mwä hokeku. Ndå mä rä ri o må thä atwä ra tå thiä na njä ra ciake, tå twarane nake, nake nä egå twarana na kä na ithuä tondå nä mwega na nä mwä hokeku. Agä tuä ka gå tuonekanä ra wiki ä yo yothe magaranie na ithuä na tuonekanä re tondå nä mwä hokeku. Niä nguona ta twakinyia må thia wa gä thomo gitå, nä må ratå hoithia. Bata utå uma kä
Ũgocithia Ngai. Tũhingĩrei na mahoya. Tũrathime twakũhoya. Tũrĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Twarana ithuĩ Mwathani tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tumenye na hinya waku, na Mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩka wega maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo thĩinĩ wamo. Kiumia gĩkĩ mbere itũ, mũthenya wa rũciũ, Jumaine, Jumatano, Aramithi, Juma na Juma na kiumia, tũgĩtũra matukũ macio, Mwathani ũtũranagie na ithuĩ na ũtwĩkage wega, tũgitagĩre na hinya waku na ũgatũtongoria, tũgitagĩre kũrĩ hinya wothe wa shaitani, na ũgatũheaga Mwathani counseling yaku, na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku. Watũhe mahinda mangĩ ma gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ tũgakena na tũgoce rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Garũrũkĩra ũcio mwĩrigainie, mwĩre wega Jesu Kristo na endani wa Ngai gwatanĩra Roho Mũtheru ogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mũthi wega kwaya. Hallelujah, hallelujah.